Mũtumia wa mĩaka 39 no ĩndĩ nĩ ecirĩtie gũcokereria thukuru-inĩ na ĩrĩa akorirwo agĩtirika mĩaka 21 mũhĩtũku. Kũringana na Irene, nĩ atarĩirie atĩ mathĩna ma mũtũrĩre nĩmo macũngĩrĩirie we gũkorwo agĩtigana na gĩthomo, akiuga atĩ kũrĩ na mwĩhoko ona thengia yake gũkorwo atĩ nĩ akũrĩte na mĩaka no ĩthiĩte na mbere, no gĩthomo gĩtiũĩ maica mothe. Triza Wainaina nĩ aratarĩria. Kĩroto kĩa Irene Chebet kĩahanĩte ta gĩtagakinyanĩra, no ona mahinda mathiĩ ndahana gũteanĩria. Naitwa Irene Chebet kutoka Changara, Teso North Constituency. Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2002, nikapata grade ya B plain, na nilikuwa natamania sana ni pursue any medical course, lakini kwa sababu ya wazazi wangu niweze kuendelea na ni pursue my passion, nikaweza kukaa nyumbani kama mama msichana yote kawaida. Niliweza kupata mume, nikaolewa, nikawa na watoto 5. Gukorwo ena mĩaka 39 na ciana 5 kĩgira kĩa gũcoka thukuru athomere kothi ĩrĩa atũire eriragĩria. Currently nina pursue clinical medicine and surgery in Bungoma KMTC. Nina watoto 5, wavulana 3 na wasichana 2 ambao pia wote wako shule. Kijana wangu wa kwanza ako university. Nimeweza kung'ang'ana nao pia nikisoma na wao pia wakisoma. Augĩte atĩ rĩrĩa aiguire atĩ kwĩna ũteithio ũraheanwo wa gĩthomo cukuru-inĩ wa Kenya Medical Training College Teso ya Rũgongo nĩ mũbango wa NGCDF, ndaigana gwĩciria kerĩ tondũ gaka karĩ kanya atũire etagĩrĩra. Kwa hivyo nimekaa kwa muda nikiwazia kwamba kutafika wakati kwa maisha, hata ifike miaka ngapi, lazima hiyo my dreams will come true. And niliposikia kwamba kuna ufadhili wa wanafunzi kwenda shule ili wa pursue medical courses, niliweza kuapply kwa Teso North CDF na nikaweza kupata, na that's why niko shule kwa sasa. Nĩatuĩkĩte kĩonereria kwĩ aingĩ atĩ gũtirĩ mũcerere harĩ kũhingia kĩroto, na oho agacokia ngatho kwĩ mũbango wa NGCDF nĩ kũhotithia aingĩ take magĩe na mwĩhoko wa gũkinyanĩria iroto ciao. Nashukuru sana hii idara ya National CDF kuweza kutupa hiyo basari ili watu kama sisi tuweze kurudi shule ili tuweze kuendeleza dreams zetu. Mũnene wa mũbango ũyũ Yusuf Mbuno nĩaugĩte atĩ icigo mbunge nĩciagĩrĩirwo gũtiga kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kwambĩrĩria tabarĩra ta ici cia gũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũthoma. Tunahimiza pia maeneo bunge pia waweze kutenga mfuko fulani katika bajeti yao ya basari kuweza kufadhili wanafunzi ambao wanahitaji kwenda kwa elimu ya kiwango cha 3, tertiary education. Na tumepata shuhuda za wanafunzi wengi ambao wamesema kupitia mpangilio wa basari wameweza kupata elimu. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wametoka jamii ambazo duni kabisa, hawajiwezi kimapato, tunahimiza maeneo bunge waweze kutoa full scholarship. Yes, what I would like to say to any child or any person who is out there because they have not gotten an opportunity to go to school is that what matters is their determination, the hope that they have. Because if for Chebet, if she didn't have that desire, she couldn't have taken advantage of this scholarship. So I would like to encourage everybody who still has a dream to go back to school that our government is taking good care of our children through NGCDF and many other bursaries in the country. So they should just visit the constituency offices, state their case there, and they will be assisted. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina.